ndoka nigera twaranirie nito ino niguo to ni njui ni kaingi mundu agithoma kana agithie cukuru ndio cie ni weciragia kana weciragia ni utwike muhuri wa biacara ona ndieciretie ni ndi cukuru ri ndagutwika surgeon. Okay, ithuĩ nĩ ithuĩ waiguaga wĩ form 1 ingirite wĩ surgeon, form 2 ukaingira wĩ ndagĩtarĩ, form 3 ugatwĩka nurse, form 4 ugatwĩka patient. Ugatwĩka mũrwaru. Ugatwĩka nĩwe mũrwaru. Niguo. Yes. Niguo. So maybe ngĩthoma rĩ ndarĩ na expectations nyingĩ of which no rakimenya life nĩ yonagia mũndũ another phase that do I expectaga no tugaga no gũpambana na mothe. Nĩ kũng'ang'ana. Nĩ kũng'ang'ana. Na hihi tũraria horo wa Kelvin rĩ nĩ njamba yako nĩ rite rũigĩrũ kama handũ no nduge mũirĩtu wa Kiambu. Gĩcagi nĩ ho ngĩthiĩ ũrũgame mĩga karĩa nĩ gaitũ. Gĩcagi gitũ nĩ harĩa mwena wa Gatũndũ, Gatũndũ South, itũra rĩtagwo Kĩamwangi. Nĩkuo aciari akwa makiumĩte, ngĩrererwo hanini, tũgĩthamĩra mwena wa Dagoretti South, kũrĩa rĩu Ndango, wĩtaga Ndango. Nĩguo. Ĩni. Yes. No gũkorĩra mostly ngorĩire mwena wa kũrĩa Reserve, kũrĩa mashinani. Nĩkuo nginya high school ndagĩthite o kũu Gatũndũ, primary thomire o kũu. Ko tuge mũtũrĩre wakwa mũnene ũkoretwo wĩ mwena ũcio. Nĩguo. Kĩroto gĩa gũtuĩka surgeon at one point nĩ wegerekire hihi ona kũingĩra hihi university kũgeria hihi gwĩka medicine ũkĩona nĩ nditũ kana no igire reke njuge nĩ ndathomete o wega. Okay. Ngĩthiĩ o wega biũ. No hena maũndũ mokire maica-inĩ maybe makeni change tondũ by the way ndĩ thukuru ndarĩ an academic genius. Ethi nĩ arĩa maugaga academic dwarf. By the way ndarĩ mũgĩ mũno. No hakinya handũ form 2 rĩ life nĩ yatanire around hĩndĩ ĩrĩa ndaruzire one of my parents arĩwe baba. Rĩu I think ngĩanjia kuona maũndũ in a different way, ngĩamba drop out cukuru kidogo, ngĩikara mũciĩ, ngĩikara try ko heal na kĩ rĩu nona ndateire kahinda kangĩ mũno nja. Rĩu ndacoka ndaonire maybe gũtirĩ some things are useless. Ũngĩka recover na njoke ũrĩa ndarĩ tuge time nĩ ya take it the better part of me. Na rĩu na njĩra ngĩona by the way nĩ affected studies ciakwa mũno in that ngĩona grades iria ndahitaga ndiahitaga cio, ngĩtuĩka demoralized no nĩ ndagĩkire kĩgerio na tuge nĩ ndahĩtũkire. Nĩguo wagire grade yo ngĩahotire. Nĩguo. Yes. Coke rĩu ũgĩũka rĩu nĩ gũpambana na dunia. Gũpambana na dunia rĩ. Rĩu nĩraigua ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Rĩu surgeon. Rĩu kĩroto gĩathire ũguo gĩgĩthiraga rĩu ngĩtuĩka hustler. Nĩ waingĩ rĩu. Ndarĩkia cukuru ngĩanjia gũtuĩka hustler. Ngiuga atĩrĩrĩ no gũpambana. Ngĩgeria tũndũ tũigana ũguo rĩu nginya nĩguo. Before ukinyite rĩu gũkorwo nĩ weciria kwendia ng'ũndũ rĩ nĩ biacara cigana hihi wageretie gabere kau igeka wega kana hihi kahotoma? Ndarĩkia ũguo rĩ nĩ ndendete horo wa media mũno, ndonete kamera tondũ ndĩ cukuru ndarĩ na tũ clubs twa journalism rĩu nĩ ndaheagwo tũ school ta mũndũ wa moko wĩra wa kamera. Ndaheagwo tũ school ta wĩra wa moko ũguo ngathiĩ ngonio kamera yakagio ISO ikaga operator go gashata speed agakĩ nona tũmahiki-inĩ ũguo tũ events tũ kĩ ũguo rĩu ndarutaga tũwĩra ta tũguo. Nĩguo. Rĩu tũgĩũka ngĩona hena event ndetirwo handũ ya gũcuta andũ marendia kĩrĩa mĩgũnda. No ti niĩ ndĩ mũndũ wa moko, niĩ ndĩrakua kamera na bagi. Nĩ wona niĩ rĩu ndeta hii weka hii betirie rĩu ũguo kambuni fulani ndikũmĩgweta ũmũthĩ maheanaga title ciao. Ngĩona atĩrĩrĩ handũ haha rĩ mũndũ no endie mũgũnda na arĩhwo no ndirĩ na skill ĩyo. Ngĩanjĩra gwĩciria ũhoro wa kaũndũ kau. Rĩu hau nĩho rĩciria rĩu rĩaciarĩrwo rĩa mbere rita rĩa mbere biũ. Nĩguo. Rĩciria rĩaciarĩrwo hau. Ngĩanjia gũtuĩka interested. No hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũchapu ndakwenderia mũgũnda rĩ ndũngĩagũrire no no nginya ũhane ta mũndũ ũrendia mũgũnda rĩ mũndũ ũngĩhokerwo. Mũndũ ũngĩhokerwo. Nĩguo. Idea ĩyo ĩkĩamba ĩgĩthirathira tũkĩanjia wĩra wa kwendia avocado. Na mwanake wetagwo Sam.
Mũgũciruta kũ mũgacitwara kũ mũgaciendia kũ? Thikĩrĩria ũhoro. Rĩu rĩ tũkĩnyitana na mwanake wĩtagwo Sam na wa gĩcagi na nĩwe co-director wa Kometo yerĩ. Rĩu tũmĩragia mĩgũnda-inĩ nĩ twethaga kũrĩa mĩtĩ igũrũ ũguo na ngũnia tũgabokera tũkenja market gũkũ Gĩthũrai Marigiti ũguo tũkaumĩria rũcinĩ rwa tene thaa 10 ũguo ingĩ ũkarinda cikaga market igathũka. Nĩ imagine embarrassment ĩyo na hĩndĩ ĩyo you're barely 21 rĩu wakiona ũrageria indo ciothe ndũrahota ũkarigwo nĩkĩ atĩ ũngĩka frustrations igoka rĩngĩ ona ũkarega gũkĩra gũthiĩ wĩra nĩwona tũmaũndũ twa frustrations ta tũu moritũ ma mũtũrĩre. No nĩ twĩyomirie piũ nginya rĩmwe ngĩra kanda ĩno atĩrĩrĩ tũcoke kwa mĩgũnda rĩu tũkĩanjia gũtuĩka tarĩ broker rĩu tondũ tũtirĩ na mĩgũnda itũ rĩ ũkanja kũhana tarĩ broker. We nĩ ũraigua no Zinzi nĩ arendia mũgũnda no ndarĩ na customer no we wĩ ground ũkanjia nĩ ũrenda mũgũnda kĩ ũguo nĩguo twanjirie ta tũ broker twĩrĩ tũnini tũhĩnju tũhũrĩku nĩguo na rĩu harĩa rĩu process ĩrĩa mwakorwo mũkĩgeria biacara itiganĩte nĩ mwamba muoma nĩ mwamba tirenda kũhũthĩra character development nĩ mwamba muonio atĩ maũndũ ti mahũthũ ona ũngĩkona nginya customer ĩkorwo nĩ wa avocado ĩmwe no nginya ũthithine nĩ mwamba mwaheo rĩu process ĩyo rĩu nĩ mwacoka nĩ mwakinya na njuge tondũ kaingĩ nĩ twĩciragia ũhoro wa capital ĩta mbeũ njĩthĩ tondũ na ngĩona ngĩrĩ na mbeũ njĩthĩ thaa ici rĩ megũkwĩra niĩ ndirĩ na kĩ ndirĩ na capital tokorwo ndĩ na idea na ndirĩ na capital rĩu capital ya mbere kuma kũ? Capital ya mbere rĩ nĩ twastruggle mũno kuona tondũ ona tiga capital ona rent harĩa twaikaraga rumu ĩmwe na rumu ĩno ĩmwe rĩ nĩ twaremaga nginya kũmĩrĩha. Rĩu ũrĩa twekaga rĩ twaingaga nyũmba na kuburi cigana igĩrĩ twaingaga na kuburi igĩrĩ. Rĩu ona landlord ũngĩonire space na nyũmba rĩ tondũ nĩ ya mbaũ rĩ ndangĩcinĩrĩra koguo twaingaga tũkĩmenya haha rĩ no agũthire ibati rĩu capital rĩ o tũkĩendagia mĩgũnda o ũguo kahora rĩu mũrĩ broker tũrĩ o broker gũkũ Kagundo road ũguo hĩndĩ ĩyo twendagia nginya gũkũ matu rĩu nĩtwagĩa matu hĩndĩ ĩyo mũgũnda rĩ nĩ yarĩ na it was favorable kũgũra. Rĩu nĩ twarutire wĩra wa broker mũno no Ngai by the way nĩ arĩ mwena witũ kabisa tondũ within 1 year nĩ twahotete gũcokereria 200,000 magana merĩ ũguo ĩta commission ya iciru mũrakĩoya ĩta commission tondũ na ithuĩ wĩra nĩ twakonyaga biũ ĩta commission na hĩndĩ ĩno tũrastruggle gũtwara mũgũnda site tondũ we niĩ nĩ broker nĩ ũkũmake sure customer nĩ akinya site nĩwona rĩu twahoyaga customer kũhũrĩra thimũ akorwo tu na ngari nĩgetha mũhote gũkinya tondũ ndũrĩ na tondũ ara expect wĩna ngari nĩwona rĩu twahoyaga ũkorwo na ngari at least ũtũteithĩrĩrie mwena ũcio no twakĩokire tũkĩsave 200,000 tũgĩthiĩ harĩa mwena twanjirie harĩa mwena wa matu hĩndĩ ĩyo eka nĩ akĩendagio wega koguo nĩ mũrakĩmenya kũrĩa kiumaga tũkĩgũra kamwe ũguo na tũtirakarĩha gathire tũrakarĩha kahora nĩ mũndũ by the way waiguire tuge nĩ arĩ mũtũme nĩ Ngai tondũ nĩ atũthikĩrĩirie tũkĩmwĩra tũhe thikũ 90 tũgũkorwo twakũrĩkĩria mũgũnda ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ngari cia site visits nĩ tũrĩ rĩu nĩ twaingũra rĩu kanyamũ gaitũ rĩu ona tũtirĩ na rĩtwa hĩndĩ ĩyo no kwendia tũrendia o ũguo kienyeji ũguo tuonaga value additions andũ magĩtema kĩrĩa bara atĩ beacon rĩu tũtiarĩ na icio no ndarikana hena survey ũmwe onake arĩ mũhũrĩku no ũrĩa mũndũ akoragwo igũrũ in life agacoka kahũrwo nĩ maũndũ mangĩ agoka hathĩ koguo nĩ arĩ na ujuzi no ndarĩ na equipment koguo nĩ muona rĩu mũndũ wĩna experience no nĩ mũhũrĩku ta ithuĩ tũkĩmenya we nĩ tũgũteithania twathimaga mũgũnda ũcio na buti tiga ũguo thaa ici tũrathima na RTK tũgĩatũra mũgũnda wa mbere mũgũnda reke wĩkururie reke ũkarigwo atĩrĩ nĩ kũhinga tũkũhinga tũkorora nako no tũkĩyũmia tũkĩũpush tamaka mũgũnda ũcio ũgĩthira na tũkĩhota yani
ona arata magatuchipira into kahota ginya kuruta title riu hau niho ndogire ndonire ni twarugama that was our first starting point niguo koguo tete ni hari na misuko ingiatumire hi mundu atufe no wagweta horo wa mundu guka en experience na kaingi kindu turagana nitukona hi kwina directio muno kaingi ni andu mbeu njithi matire na andu akuma mentor kana andu mohigireire andu manathie hau gabere gwatuika mbeu njithi tutiroria tondu tuwi maundu mothe na oho ri aria no mena experience ri matire na mathaa kana patience tondu nona riu mundu ena experience no riu mathaa magwikara na mundu tondu turagia ciuria nyingi ate riu ri tukunyitania atia andu ayeri na hihi ndio kana wonire mundu ucio wa gukorwo agikunyita guoko muthiki tondu yo ti biashara ati huthu ni biashara deal na mbeca cia andu na you know na tuga mundu ni emotive ni woni hihi mundu ena experience ya gukorwo agikunyita guoko ni experience ariwe wari mai cio wakwa uni otoyaga hinya muno agatwira migunda ndaio by the way I owe everything to him credit ugo ndamumire ugi ucio ndatumire ugi ucio ni urona mundu tari na uiru ni atufundithirie wira atari na uiru ni nyumukiuria na ithu tukiuria na ithu twari willing to learn tondu uguo wagweta thaicire mbego njethi tutirenda kuria na tutirenda kwirwo so new experience te thina ucio twina hena thina I'm an employer of about right now employed about 41 people na ni mbeu njethi na ni mbeu njethi in fact that ni nyendete kurutaithia wira nao because nigukwira kindu na wiwe tondu we almost age mates ageni akurukungira no area age bracket yo ni ya 30 and below ndurahota tokiara na igiuo tukamenta no agi na kwa hena thina ri tukanjaniria nawe o hau ni wona kindu kiu kitagwo mentorship ni kindu very sensitive and very important no wagweta kindu kingi andu aria mena skills matire na time kana korwo wina time nduri na patience na resilience ya kumenta mundu tondu ndirona uyu ni slow learner ndaraerewa na ni aroria ciuria ndito ni aroria ciuria nyingi mentor waku ninge ena wiru ndarenda uthie hau hangi koguo mbeu njithi ni makoragwo na a big challenge no ungiona mundu mwega God sent ni toforaga na uguo niguo nyendete gwika ni nyendete kwaria nao muno ni nyendete tukiaraniria nao in fact my employees are now my friends you understand tondu nitrahota comment ana koromukeraniria mahinda ni macenjetie na ria twari horo wa mbeu njithi ri kuringana na uria riu ni turagayanio hendi turari millennials riu millennials ya kuma 90 riu regerage we adwa 2000 ukaiga ndoni makiuga ati in my experience ire na we orete kokomero anyway how to turi wetagwo microwave generation marenda maundu na ihenya na hau ni hori bado mbeu njithi turenda ni turenda gutengera gukira uria riri you know there is even God speed turenda gutengera tondu ni urona uria fulani ni achieve kindu fulani turamenya what they have gone uria wira uria maruti riu ni uguo uranyona hena mundu ungienda gutengerania uria njikaire no ndaramenya uria twanagwo miti iguru tugika atia mwitu makorofia uria twahingaga nyumba na kufurizi gana ndoi we arenda gukinya hau na arenda gukinya rucio as early as tomorrow ni wona ndramenya nawe no relate ona ciru kwaja hiu hena igeretwo generation Z na ngwendaga tukihakinya ni wiga wina ni wandikite andu a wira tondu ndirona guthuthurio uraiga acio generation ino nini iretwo Z ri guhutha kiuga githungu tugutaura ti employable ikana mena ni faga kana ni ideas iria mena cio nyingere ni marona ta matagirwo gukorwo makiandikwo nio maragukira rucini magakwira peace nda ndukujandika wira ringi gukorwo tukihota gukorwo kumanyita na kuma understand uria mahana tondu reke twarie ma wira ndungiruteka hata na mbeu njithi na riu ona twetaga mbeu njithi ta riu millennials ingire turoreta ate fae riu tuhakwe kumwo nginya youth fund no nginya turutithanie na generation Z ko understand na gatagati wa gaps ici hena aya nini na hena aria mathe tukunyitana ate ithuothe no uga wega muno understanding ntarere nitaku breed kana uria tucui tu breed agu tukakura understanding ni ndimeviewaga uguo na mundu uyu ufate ku understand riri niki endete gwika we uramu force athie white collar jobs ningeona wewe ta muciari ni mureire school fees okamwira ni ndirenda weke kina no ndire ngoro-ine yake in my view
mundu ufatie kumu understand ukamenya atiriri tariu thaa ici andu aingiri ndona marenda ati okoina ugakora o mundu no nyimbo arandika ona wikira nyumba marikira nyumba na kanyamu tagaka na ni marathondeka mbeca online thiko ici ona nyingi nginya kuri andu aingi mararoka wabici riu understanding nigetha tuhote ithuothe to we meet at the finish line haria finish line ni ufatie ku understand mundu arenda atia ni horo wa wini mu support uguo mutware studio ndari na mbeca hindi yo ore uga no mundu urageria kabo sacrifice umwira atiriri ningukutira rwimbo numwe di studio niki urenda gwika sawa ni beauty urenda gwika ni kenda njwiri uka thie kothi iyo and then to embrace uhoro wa ciana cithie kothi technical schools isi vocational training centers no game impress uguo at least mundu ni ukota kumomenta na akinye handu within 5-10 years turamenya mundu ucio gukorwo eyo if someone did not believe in me thaisi ire ndigikana ikoro hatire mundu wa gwetikirie we ukinimenta uguo ndigirakorwo ha niguo Tore tori uria biashara cenjetie tondu wanjitie biashara ri officially dena miaka ke that is 2 years of I think 18 haya koguo 2018 wina 18 years biashara ndonoga horo biashara generally biashara dena masukuru niguo tondu biashara ni biashara ni turete mahinda magicenjia nginya ona uria teru marketing ni ongererekete muno hitukona nginya kwina maundu ma kiriu uria maundu mathite macenjetie ri he bata uriku wa gucenjania namo nigetha ndugaikionja he bata wa gucenjania na maundu uguo wauga cause ona ngirora mediums iria twahuthagira tene ri ticio turahuthira thaa ici tari ungiona social media ri everyone is social media andu othe ni mara market indo ciao nginya ona nie migunda yakwa nyendagia na social media ni wona koguo no juge moving with time is of essence na moving with time eno iroka o haria riri gukorwo we keen na gukorwo we alert on how things are coming and changing niguo haya ni tureka hitukaiga beo jithi kwina mieke tondu ni turayuria atiri twarora ri hihi mieke ria ikuo ri ni ta mieke ri itigiirwo either mundu wihotete mundu wina capital ya kwanjiriria mbeca kana hihi mundu umite family fulani hena mieke ya beo jithi na tutirari horo wa beo jithi mena privilege na gukona privilege ni wega kana gukorwo uhetwo handu ngianjiriria mieke ya beo jithi hasura ke njugi uguo kwinayo ya mabiacara mieke ni mingi muno kiria gikumagiriria mieke no ri ni uguta na kurega kulan ni wanyita horo cio uguta na kurega kulan beo ni matikuruta wira ni mararega kuruta wira tiri ungirora riri ndikwenda kuingira into maundu mangi muno idolas athi guthika beo ne beo ujithi haya mundu politician angimira haria ri ni ari kumaumiraga niki mundu ucio areka nyumba niki kimugiritie aume gocaria opportunities maroria ciha opportunities ikiri nyingi muno ona mundu uria ukiraga rucini akendia tropical haria ri ithi tikiria ithi opportunity ether mundu to ucio uthiaga ukabroke mugunda handu ri ithi opportunity mundu to ucio uthiaga handu akera mundu ni ndirona wina skill ya camera ri tabundithia you see opportunities ni nyingi ona cross sometimes society ne korago hash mundu bethe no drafil matiretoma weto no wathomire ri urenda guikara ona CV yaku nyumba ndwenda kugeria ndungi na ndeke ngwire gutire mundu ungikaoka agwethe nyumba wina CV yo yaku no umire nja taru ni ndemeraga atiriri especially these guys aria mumite university ugo magaterera mawira sacrifice 4 days in a week or 3 umiraja na CV yo yaku witume thio handu hena mundu gukuhe wira ni undu wa riri persistence yo yaku na urge yo ya hard work ni rona no gutire mundu uri ukakwire nzinzi we na CV nyumba ta ukanayo ete nonsense ete rajiga we na CV yaku we you imagine to youth million cigana thais ona tikaba ugithia handu wira wa gikunyita wega Mr Kelvin mieke ikuo no ni ya mundu uria ukwituma yes mundu uria ugwituma
kuwa ikondo nduguthuthuria wethe kuri eri we ugutura uga gutiri na mieke opportunities jugaga ni ta mai ndungimihingiriria njira no nginya mai ona ungihinga no nginya mari gwetha njira uma gukunja na wira ni wira na gutire kwambagua ndukanabague wira ukianjia ukianjia ndukanabague wira tariu toko onawe ni wanaruta wira ungi utige nona ndia sai na madathi yes no igua okay ruga sai na madathi macio ni weciragia rimwe ni ugakorwo ni we ura interview mundu iko ni wagutarire iko ndwathire hau ku seek opportunity iyo yeah ni turona ni wagwe tondu mega muno na tukona beu njithitha ici ni undu wa maundu maria mokite ta social media undu umwe ni turonio end product ya kindu tariu ndakuona ugo wita Kelvin itamenya rugano rwaku ndirona Kelvin urugamite Kelvin wina biashara yake ndiramenya na hau thutha koguo tukoria tiriri hi andu aria makoretwo na gathabari ri ni wega tugaikara tukiaragia horo tariu uguo ureka woritu wa thabari iyo nigetha tondu kaingi andu amekaga ri na ndanona ri beu njithi ni gukua makuaga ngoro ukanjia wira ucio wa matumbi umuthi ukanyitwo ni kandu ugathagathagio ucio ukanjia wa sabaci ukanoga itinedio you know ugakorana na mundu rakwira soft life ni wakya thiko ici mekuo na baba kwina kimenya magekora maundu-ini moru fata wa guikara tukiugaga process hana uguo nigetha kumomiriria wiha wi fata na ni ngoretwo ndina mentorship programs ni ndiciikaga by the way ona uguo mentionite ni njaragia nao muno ngakimahe story yakwa na riu arata akwa ni andu mena story similar koguo ntuoyanaga tugathi tukariria andu aya na hari ukahota ri ukamweka ate ukamuhe wira na ningi oho toka thaitha thirikari ituhe conducive environment ya kuruta wira policies ici ri ni matigi kurituhiria beu njithi uguo mundu ni umire haria eta tuge ni tahoka ni athire kwedia indo ciake mana mugoka mugakua indo ciake naona yes government is there to na go generate taxes no beu njithi ni ruru na ritho ringi tondu policy ingeira government na ciore ni cioreka ate ira demoralize andu aya naona tariu uga mundu akauka kanyitwo license ya nduri license ni tariu mundu wa miaka 18 ungianjirire ndirenda license ya kwendia avocado ingiarutireko no we na avocado dina product no toka field ni ri wewe ugetha license the ground is not level ogutiga naine kwa ground vitu ni different niguo ni njui wi wa muhirega wa Ibrahimu no ngwenda twari horo wa hakinya ni boy child na hakinya ni mwana wa kairitu na mitumire kaigire tugutwikaga atumia tuticaguraga tuthiaga tukaruta wira uria wikuo na no koneka twakora hi kaingi arume ni undu wa hi status ni onda kuoneka hano ni hihi ni marathura wira na nigokira hihi takuratwika boy child tariganirwo boy child ni kuriganirwo ariganirwo kana ni guthura arathura wira ni ikurigana na woni waku gugocokio haria ngwiri atiriri tuge mundu munene ni oka haria beu njithi yumire gender ria nene ni iriku ni ti boy child ni arume so I feel the ladies ni makorwo na aja ku make it niona na nikio onaga ona mundu single mother ni onaga ni arehota wega ukira boy child so boy child itu ina ka pride ke ho dingeruta wira ona digeko kana ndake ni omuno ni High Excellency Pastor Dorcas ero kunyita nyamwiciritie ni atwiciritie riu na ithuire apart from that ni ithuire uta uwezo na ta Kevin goka na kuku advice oria ukwika wira and then how to invest tariu na atumia ri ni njui hi ni wana mona ni maigithigia muno kana ni anake thiini wa kambuni ona by the way customer majority of my customers ri tamakane females majority I think na ne muture hikiombe kana ne kunyitana kana ne othe wina kiama wina gikundi kana mundu kiombe muno mokaga na ikundi
muno moga na ikundi ugakora ona ikundi cia atumia nicio nyingi gukera cia men na nicio iraeka ati iramaikia mbere na riu ni njerita ko deal nao riu magoka gamafundithia atiriri uhoro wa investment todo riu ngiuge riu maisha makeni trainite in that direction in ya investment niguo riu magoka ngamonithia riu gotire bata wa no to come up na payment plan no huthu nigetha weke atia uhote kwaka mugunda tondu tiri ndoteaga umuthi ingikwenderia mugunda na tuge bei x tuge ta 100 tondu ni target yakwa ikoragwo eke middle earners na bei unjethi acio ni makoragwo me target yakwa ingikwenderia na mugunda na 200 America na 150 ri nigukuhe payment plan ona we utagufeel tondu weta bei unjethi ri wina maundu maingi muno ubatie gwika ni urafatara uria maybe uko come up na family ni urafatara na uifange uria kuriha rent niona na no renda ko invest ni ndo ha okay gafere gakunithio atiriri umuthi uragura broti ino no wamehe miaka iriri no ni ugakora unjire atiriri bwana Kevin mugunda ndagurite nawe 2 years ago na ndiramenya ni wa appreciate ngaguteithia gweka atia ngaguteithia nginya kwendia wakora ni umekete 40 to 50% profit niguo haya nigukoragwo na ndereti na ni njui uyu wanaigua mbeu njithi makigucanirio ndu uyu gwakorwo na ndereti ya mabuku na street knowledge kana he mundu githomo giake we abundithitio ni muturire tokorwo na hihi ni undu wa itumi tiganite ndahotire guthoma no ni ahotete gutobora kana ni anjitie biashara yake na hena ndereti ingi yake ya ni urabatara githomo hi ona gukira biashara uria kwagirire ndona to we uragwa hihi miena yeri the believer muno wa Christianity na Ngai ne believer garere in destiny and fate tondu tari uri urakora atiriri thiko ici ri mundu tari na papers arandika mundu ina papers niguo mundu tari na papers ena kambuni nene muno andikite over 70 people yarafatara HR no nginya korwo HR ndogio kana street smart yarafatara accountant how ndogio kana street smartness no nginya weke mathabu at the end of the day ni balance aga no uri ngenda kuga ni atiriri andu aria mafundithitio ni maisha aya straight street smart ni matige ku look down upon aya mena githomo tondu ni wonaga riri at times mundu ni aiguaga thoni ndiramenya we tuge nduthomete na ndoka kuria wira ku gwaku na CV yakwa ihoire degree icio ciothe ni wona at times mundu ni akoragwo ni menaga ni ecokagia akauga ona ndathomaga niki miaka eno 7 ndari university ri no uyu ari biashara ini ri tika faita angia githomire ugatuka frustrated ni jariti na andu no zinzi masinete CV magacina CV cia uguo kana ugatwarira muciari waku CV ukamwira we niwe wanjirire thome no kedirenda ni hani westeire maisha mako uguo ugecokia na gwecokia kuu ni ku riri utumaga riri ukona youth uyu ri ndari na meciria ma development ndaruka meci tondu ari oha ni akwamire haria muno tariu hena dena my friend uge turageria gu cancel uguo ekire computer science o ni mwaka wake wa gatano eja ndari arona we niki gigutuma mundu ucio age gusink to depression age kuthira drugs area nayo ni another thina munene and marahũthĩra nyamũ ici nigetha riri at least hakiri cikorwo ci suppressed kidogo no anyita tondu mundu ni frustrated very frustrated no imagine wina CV yaku urorete u hende yo ni weke aje na diploma weka degree weka masters miaka yothe nduri na wira no kugo andu eri makoro ni marabatarania wina ugi wa muturire na hena ni ugubatara andu amena ugi wa turabatarana ni turanyidana tondu ni ona nie ndina githomo ri no ndirabatara mundu uyu handu hangi ona ni no ndomuhe employment ko ni kindu ugatiri be unjithe ntuikare twi kindu kimwe ntuikare twi kindu kimwe tugisheaga maundu maya ma life na tugitaithanagia it doesn't na athongo maugaga atiriri you don't lose anything by letting another person's candle in any case the room will be brighter mwake mushuma wa mundu niguo ni njui ukiakinya hau ukinyite na gukorwo kirugamia kambuni he virtues ikana he maundu maria makurugamagia twitaga values ni values iriko ifataranagia muno kana we mbeũ njithi kana we mundu wothe we thiini wa biashara nigetha hi biashara irugame
umuthi turaria uhoro wa mbeo njithiri no nyende kumera success comes with na sacrifice. Ui no nginya wĩime. Na no nginya wĩime indo iria njega maica-inĩ. Sikiria ne othe mwine akigiria njega. No nginya wĩime indo icio ciothe njega. Tondu hindi tuge mfano tani hindi yo da struggle na kiri ingianjirie kuingira into drugs ri ningirugamirie. Niwona ingiaceri na company iri ranyonithia ithuo twi frustrated ithuothe mathomo mati tutaithirie ni twekire ati koguo sacrifice no niroka na you have to sacrifice company yaku. You have to sacrifice raha yaku. Tondu niona umuthi uyu hena indo itari ndahuthira ona ndure ndungenda tondu ndiramenya riri the goal iha na kindu kiria kingi ndiriri. Niwona koguo mbeu njithi bado tufate guikara thi na tumere sacrifice nigetha ukinya sacrifice umuthi ni ndu wa rucio riku tondu urarira rucio rwaku ti umuthi uyu waku tete wathiga okay hena mundu ungi sacrifice aume uguo hena example athie ethe mawira no tuge muthenya arari hoki tuge ngiri mundu anyinoka ri akunywa ciothe na arie ni uguo rucio ruru rungi ona arathi maguru ndai na fair ari nginya fair ari ananywa fair kula fair yake niguo niona koguo ona lifestyle ya mbeu njithiri rora kiria ura earn versus what your expenditure. Look at what is important versus what is not important. Time eno ni yaku ya gwetha mbeca ni njiraga andu atiriri between 25 and 30 agikorwo ndogutongera hau nawe mbeu njithi 25 na 30 turorete kumwo ikiria turorete kumwo itagwo ndu youth fund kwanirira ithe turi oho no taria youth fund ona between 25 na 30 yufate gukorwo uhihinyanite. Make yourself a money making machine. Nigetha ciana ciaku nawe cikaenjoy ndugakirerwo uria makirerirwo. Niwona tari we ndiramenya ni toko ngioi murathimeri mwana waku ni urenda ki agena muturire mwega ukira uria wahe ndaheirwo naguo niguo generations ifate guthie na kianengere ucio ungi passing the baton oguo maundu ni ndigane niguo ndike mwanda ndukite nginya hau hezo hihi mundu wa mundu akirigwo kuria ngikwa kimuona kana hihi ni mukire na office kundu itiganite kanya ni wa mbere no nyende kuga Uwezo Land Limited ni kambuni endagia migunda kuria andu aria matoe Uwezo Land tukoretwo haria mwena wa Ruiru building etagwo Gakindu House second floor na Ngai ni atutaithĩtie over the years ni twaramite riu twina wabici ingi haria Ruai poster building iyo ni first floor. Migunda ito yothe ni koragwo na flexible payment plans oguo mwogo ndauga tufocusaga na mbeu njithi muno na middle earners koguo woka wa yaku no tuoyage percentage fulani ya salary yaku nigetha ukahota kuinvest. Ugo ndauga mugunda gutire hindi uri wate mugunda ukipaga appreciateaga na mbere miaka iyo yaku winayo minini ukaharia wabici-ini twaranirie tuigithie nawe after miaka 2 kana 3 ri no ithu uri ucoka kuri ithui utwire atiriri mugunda uyo wakwa ri tondu hena riu toko hena wira ndenda kuiga kana hena project ndenda gwika no tuwendie na tweke atia tweke biashara yo ikorwo tari capital niguo ujuririe horo wa ku accumulate capital gain uguo niguo mundu anjagie na capital kahora utire bengi ingika kuhe mbeca nyingi uria mugunda ugigucokeria na namba citu ni huthu muno by the way 0792 444 222 0792 444 twina projects nyingi muno icio tutigweta umuthi ni tuku organize forum megire ha na nozinzi twaranirie horo wa kwendia migunda na uria yumaga na kuria iri asante sana Kelvin ni johe undu tuoya njuhe mundu waigwa kaundu tondu tugaka igitwika tukiririkanayo tukarikanio kaundu tukeyumiriria tugathi na mbere na thabari na wacoka kuria riu tugeithaniria ndacoka kuria riu ni ngumugeithaniria na ni ndiramenya ndiurite muno no ndiuka na twaranirie maundu maingi umuthi kamwe kikuma kanini no hindi yo ingi turi araramia kidogo nira tuhote gukorania na ithui na ni thank you muno mwirori ni kuhe matu maku na kanya kau nie ngwaririe thank you muno asante sana mwirori wa Kameme TV gutukirio undu ungi no wakiigwa utuikaga njigwa ni kiri matu na agikorwo na hata ukia undu umwe kana hi maundu maingi ni ura ndanyitani ati no nginya twako tugikiima ni gakorwo na sacrifice nene muno nigetha undu o wothe ukorwo
ikigacira na muno makiria ona discipline kumenya te he maundu mange gukorwo kirekia ni ti ati tondu ndramenya uri ureka hena kindu urongoreirie gukakorwo ugikienda gukiachieve ni tukirikireria ni ngunengeria ru muhotani witu shiringi ciake 300,000 Kenyan shillings. By the way, ahotani maima ana muhotani witu waka na hotani ni njira ya 570 account ni mikiugo ni jaza shiringi ni 99 ni njira huthu muno makiria kugeria rimwe meri matatu oikaro kigeragi no rageria maita maingi kuongera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira na gutina mundu tari na kanya ga gukorwo agikihotanira as long as we no kurwa mieke 10 na gwithie na iguru na niwe gari kinegeri muhotani witu wa kana na wa muthia shekeri ciake nake ageikare Tuesday yake ikiri sawaririkana tukirorete Easter holiday kugo mundu na kanyamu gake muhuko ri no akorwo agigikoro the gukienda nako Esther Wakafa niwe wihotanire shekeri cio eta muhotani witu wa muthia namba ciake igakirigana 831 na niwe gari kimunegeria shekeri ciake Elizabeth Wakafa niwe gukinegereria shekeri ciake Elizabeth tukiri tuko tugikimegeria ni ukoro kiamukira besha ciake na ithu tugakirikiria hau muthenya wa umuthi Tuesday ya muthenya wa umuthi ni ngatho kuri we mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ona ithinyeniria muruna wakwa Maina Kihumo asante sana timu itu yothere tuteithagĩria guku thiini wa Kameme TV majority director witu na huria bica itu othe a kamera asanteni sana tumondete muno makiria ona makoma magitugemie nigetha tugike tuhana ututarie ngatho cia mwanya muno makiria na producer witu Mushai na Zack tunawapenda sana nitagwo nonsizi mwari wange ndio ndongi gutigana gutiga thayo wa Ngai utamenye kore utari ukiumaja guthie kuhaso ugithie gwika kaundu gwaku korwo na positive mind na tugaikara tukigeragia tondu mageria no mahota turokanira muthenya wa rucio wa Wednesday kuri tariki 5 giana muthenya mwega tuna ni muthenya wa